Kigoci wa imeri atiriri Ambui moikaine na ki ton head ndaiguaga hakinyirira ni ha creating na ndagida githungu no bani bale tutari turarikia ri no turiaririria tugithie na series ino turathie nayo no turiaririria horo wa mihiriga niguo ndugo ko tumenyeke Ajiko Gaciko Ajiro Ambui you know acera othe tuke tumariririe kwiragwo aithe Kahuno aithe Rando ni aya matihikanagia naya niki nigo very good aya maugaga ndoma nisia thakara muno ke wira ucio wambe uikare tonde wata gwikora wina mucera hau thiini wa studio na ndikumugweta ri ndikwenda kumutengura ri menye mwari Gadarasha Mwariga mwena uri onge eheragia darasha kiharo ni kianyu. Asante sana ni ngatho nyingi muno na karibu sana mwirori witu rucini rwa muthe thiini wa tabarira yake muri ni ceceni ya Inooro TV ni matanya makwa ati kuma guothe kuria mwaturira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayu togoje kwa Ambui muthenya ni njuga ni thayu no cio niguo twagirwo ni kuiga handu hothe bururi wa Gikuyu waruma. Karibuni sana. Ni wega muno wa mbere nyambe ndimukinyirie ngeithi nene muno kada nyingi muno kuma kuri wabici ya Deputy President ndiwe ngene aririe kana twari haha ni twahutangiriirie niguo na mwiko mukiuga ihi uceru muthuri no nginagia twikinya makinya maria makiagiriirwo tondu niwe ruokere na muthegi ni twaugire thiini wa riu arorere rwitu ri akire mundu wi iguru wake riu tondu riu kuma hau twagikinya kwa president koguo tugikiuga ni mundu wagirwo ni aheo giteo nake atuhangire yanagiria kayo nake akimenya hau naho tutiukianirira ni ndaiguire ni ndakinyirio ndumiriri iyo na muno ona PA wake mundu gwitwo munene. Oh yes mere mwirene twanyita twamukira ngeithi na ihinda riu riakinyirira makinya maria makinyagwo tukamakinya wega kahora kwagiriire nigetha nake uria wari hau mbere yake tumuhe gitio giake nake athie mawira mangi nigetha wira witu wa ruriri utigwo wi handu hamwe wina rigathi gutire kindu gitekagwo transition ona muthegi ni wekagwo transition ukauma kuri uyu ugathi kuri uyu ungi muthegi nduturaga ati uyu akaheo muthegi uri ukoragwo oya akaheo muthegi uri ukoragwo muthegi ni wekagwo transition tondu ona button oya tengera kanengera uyu ungi atengera kaneo uyu ungi oguo no kindu kiria kia bata ni ati twina mundu witu thiini wa thirikari we handu angituteithia na tungikara thi na tucokanirie turanie ciuria ni undu wa ruriri witu no gaciru ona wa bururi uyu witu ni undu wa andu aria riu moka ningo amba ndigwete karibu sorry ni uria riri ni uria ndambako icio ndamba kuga kende sikijie sirio hiyo na kejambe ndesikigie karibu sana geithania ni je mwakijire wega muno na andu maikena muno ria twa na muthamaki Thiongo na magaicokia ngatho muno karibu geithia eroreri rucini ruru ni wega muno eroreri aito Inooro TV wa mbere ni kumucokeria ngatho ni guikaraga hau mugatweterera na tukaheana kiugo kimwe gigituikaga ni gituragia mundu muoyo jetagwo Kigoci wa Waimeri wa Kigoci na nie njugaga ndi muthuri mungari ngari niyo meragwo matire uru na mundu matire gita matire githemengo ndi wa bare ya Nyaga ndi muthuri wa rika ria Mwangi na nie njugaga ndi muigwa na ithera andu ambare ya Hwae na ni nyendete muno kirira giki gitu kirira giki gitari kihituke ni mahinda kirira giki kiragwo unduire witu na unduire ri ni undu uria utuire hindi ria urauga horo wa unduire urauga uria utuire ndaigua Njoroge wa Githinji akiuga Ambui ati moragio ki Ambui mari athamaki ona gutuika meragwo ni mendirie kahinja Ambui ni athamaki ona no ciumbani batigekerwo ti ciumbani na Mugikuyu ri mihiriga yothe ri ni ri ngoga gutire muhiriga utari ngoga yaguo na gutire muhiriga utari uria ucukagwo nima
Mĩhĩrĩga yothe nĩma ĩkaheo ngoga ĩno no nĩ ĩcukagwo haha na gĩthũngũ ciĩtagwo stereotype. Stereotype. Gũtirĩ mũhĩrĩga ũtarĩ stereotype. Nĩ ndũkĩiguaga Ngarĩ nĩ matĩririe wĩra andũ maciahĩa wega cigĩatũka wega na ngwacĩ. Makiona cia thakara. Makiuga atĩrĩrĩ wĩra ũyũ ndũrutwo hĩndĩ ĩngĩ twambe tũrĩe ndũma irĩkũ. No njũragia ndũma ici ciarĩ cia ũmwe atũra mũnegenagĩra githĩ to citũ. Ona wĩra githĩ ndwakĩrĩ o witũ. No nĩ kwenda mũtendaga kũheana. Koguo akĩingĩra kaũndũ kena karĩ kanini. Akĩrĩa Ngarĩ. Na niĩ njĩtagwo Njoroge wa Mũgo na ndĩ mũcera wa mbarĩ ya Gakuo rika rĩa Maina kuma kũrĩa Laikipia Marumanet Laikipia County nĩ Ngarĩ nĩ ihwa akwa. Njiguire Njoroge akiuga atĩ acera ti mũcera akĩra mwena ũrĩa ũngĩ acokagia Mũgogo makĩria mburi ti akĩra mũcera ũrĩa ũngĩ tuonana rũciũ. No nĩ ngũkwĩra kaũndũ kamwe njenga. Acera nĩ metigĩrĩtwo mũno tondũ acera marĩ andũ ara na nĩo matuaga mĩtĩ ya cira. Koguo nĩ gwetigĩrĩtwo mũno acera kuoneka maraigana erĩ matikamũcirĩre kaũndũ. Koguo gwĩthondekwo atĩ acera maticeraga na ũngĩ nĩgetha wekora mũrĩ erĩ we nĩ tũticeraga erĩ. No nĩ kĩũndũ gĩathondekirwo mũndũ aikarage no andũ nĩ magayanagio. Divide and rule. Na he mũndũ wa kwanyu mũrutaga wĩra nake wĩtagwo Mwangi wa kũrĩa Nyahururu nĩ aranjĩrĩte ngũgeithie ndoka. Asanti. Mwangi asanti. He karũgano ararũmagĩrĩra na twakĩona ihinda nĩ ngũgweta ndeto icio. Nĩ njũĩ nĩ tũkorwo tũkĩgweta na tũcoke rĩu haha tuge nĩ twaririe ũhoro wa mahiga marĩa matatũ ma Gĩgĩkũyũ atĩ nĩ kũrĩ mũgiro nĩ mũgiro gwĩkona nĩ mũgiro kĩhĩ gũcũna mũindũri nĩguo nĩ mũgiro kĩhĩ gũkinya mahiga ma riko mĩgiro naguo mũgiro ũgoka ũgakũrehe thĩinĩ wa thahu tondũ nĩ weka ũrĩa kũgirĩtio ũgathahia naguo thahu ũgagũtwara kĩrumi-inĩ mũico wa ũhoro rĩ tũkaigua nĩ wagĩkua na wakua ũgĩ nginya ũrĩa wothe ũkĩhetwo nĩ Mwene Nyaga tondũ kũu ti kũhurũka ingĩ tũrona cia andũ very young nĩ gũkua marakua maũgĩ marĩa tũkĩhetwo nĩ Mwene Nyaga. Tũkĩanjĩrĩria haha thĩinĩ wa rũirigo rũrũ rwa mahiga maya matatũ ma Gĩgĩkũyũ. Nyambe njuge atĩ Mũgĩkũyũ hingo ciothe aceragĩra maũndũ matatũ macio nĩmo marĩ ituge iria ciarangĩrĩte nyũmba ya Mũgĩkũyũ iria atũraga arorete na gũtirĩ hĩndĩ ĩmwe angĩenda tiga endaga ona rĩu gũtirĩ hĩndĩ mũndũ angĩenda kũingĩra mĩgiro-inĩ kana ingĩre thahu-inĩ kana ingĩre kĩrumi-inĩ ona rĩu. Koguo ndĩrenda kuga Mũgĩkũyũ ekaga ona rĩu tondũ ona gũkĩrĩ mũndũ ũgĩturagia maru akahoya thĩna. Ona andũ arĩa mena mathĩna rĩu ti gũturia maturirie maru makĩhoya thĩna angĩ monire mathĩna macio nĩ ũndũ wa kũrekereria maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka makĩrega kũmeka na magĩka marĩa matagĩrĩire rĩngĩ akarũga o ta ũrĩa tũgire indo iria igĩrĩ ciagararu na ndigĩrĩri agakorera indo atigĩrĩire na kũrĩ arĩte kĩgau akarĩa kĩagararu agakorera na mathĩna. Njuge ũhoro wa mahiga merĩ kana marĩa matatũ ma riko hĩndĩ twaragia Mũgĩkũyũ kana aigaga mahiga matatũ ma riko ndamaigaga o ũguo aigaga mahiga macio matatũ ma riko o ihiga rĩrĩ no rĩa rĩrarongoreria o ta ũrĩa ũiguaga ngemi citiugagwo o kũgamba aririri o rũkemi rwĩ kĩrĩa rũrongoragĩria. Gũtirĩ ũndũ Mũgĩkũyũ ekaga na itherũ kana ecirie tu eke ũguo tu akorwo nĩ ngemi nĩaramenya nĩ ũthamaki nĩ ũtonga nĩ ũrathi nĩ ũgo na nĩ ũcamba. Rĩu ona mahiga maya ma riko rĩrĩa nĩ rĩa ciana rĩrĩ nĩ rĩa nyũmba na rĩrĩ nĩ rĩa thingira na rĩrĩ rĩa thingira rĩtiumaga haha. Mahiga ma riko maigagwo na njĩra ĩrĩa ĩna mũtaratara andũ maugaga no mahiga maigagwo ũguo he ihiga rĩtaumaga ho rĩthecereirio he rĩrĩ na rĩrĩ rĩa ciana no cithiĩ na no cithiĩ cihike na rĩngĩ mahĩtanie macoke
uyu ni mutumia auga ndako kenjerwo ngui no athie na acoke mahiga maya ni mathiaga magacoka nyungu yanyiha ri makareha magokokio kidogo kanyungu kau kanini gakaiganira nyungu ino ingithie nenehe ri makagucio no riri tiumaga riri ya muthuri thingira riri tiumaga tondu indo icio cie mucii ucio ni cia muthuri uyu riria aya magathie we no yo gatigwo na ni ukaga indo icio auge ciana ici ndacigaira ha mutigere ni ha nyukwa yani mahiga maya mariko matigitwo matari na kiria marongoragiria ucoke wingire riu uhoro wa kirumi kana mugiro thahu na kirumi tutire haria maundu-ini maria matatu icio ni ituge iria ciarangiraga nyumba ya Mugikuyu na nikio andu amwe matimenyaga ukona macitiganiria matirenda gucimenya ati migiro ni ndu heo ni anirirwo ni Jesu Kristo ukona maundu maingi andu ni mathire makiuga maundu maingi ni manirirwo ni Jesu Kristo riu nacio moigaga uguo murutani athia kome na nyina ona mwaki uria akona akiuga maundu ni manirirwo ni Jesu uhoro wa Jesu ukire ndu wa mehia maitu no uhoro wa kuhikania kuracia kuruta mburi cia kiama kurua ndakuruire maundu macio ni maria ithuĩ twĩkagira na twagirwo ni kwĩkira he maundu ma Jesu na he maundu maitu ati ndikurua riu ndaruirwo ha riu ukigithia ati ukiuga ati maundu mothe ni manirirwo ni Jesu ri ndogo turawikihe uge ona Jesu akenduire nie na riu ni andu mathiaga riu andu magirwo ni kweherania maya ni ma Jesu na ni ekire na maya ni maitu Jesu ari na muhirega wake ta njigua mundu mukigua kiuga ni ende wa muhirega wa Jesu ungitunya atia mundu muhirega wake ta ni jo kaja buge de mubui wa bare ya bu na we ni we mubui wa bare ya bu ni de mugari oyo ni mucera ndagitari Jesu ari Muyahudi ini ari wa nyumba ya Juda muhirega wa Daudi koguo ena muhirega wake na nyumba yake no wathi wa mwirehera ni ndi wa muhirega wa Jesu ucio ni mundu taramenya wetha muhirega waku no rore muhirega wanyu wikaga atia niguo ndukeingĩrie mathĩna-inĩ wathi kanitha-inĩ aria ici ya Jesu na hinya wake njĩraga andũ rĩu Jesu nĩwe watoririe Shaitani rĩu ũngĩthi kanitha-inĩ wambire kwaria ũguo tũraria ũhoro wa ngomi na kĩrĩ andũ angĩ nĩ moraga no Jesu we mwene ri Shaitani ahotagwo na rĩtwa rĩa Jesu iyo nĩ raini ĩngĩ rĩu no mĩgiro ri na kwĩruta thahu ri ũtoragio na ngoima nĩguo ũiguaga andũ angĩ makiuga Jesu nĩwe ngoima nĩ arutire agĩka atĩ andũ nĩ makorwo andũ maikaraga ũrĩa twaikaraga tene rĩu mabuate mĩhĩrĩga itũ na mabuate ũndũire witũ na maũndũ marĩa matariĩ merekereire ĩyo ta ũrĩa na Bible ĩkiugaga Jeremia 6 mweri wa 16 mũbuate maũndũ marĩa mũcoke magomano-inĩ ma njĩra mũtuĩrie kĩrĩa kĩa maũndũ ma tene mũkĩrũmĩrĩre na ngoro cianyu nĩ ikahurũka nĩ Bible yugaga ũguo no wera andũ tũcoke magomano-inĩ andũ rĩu matuĩkire rigid no marĩ o kũu no marakua no maraciara ciana cigakĩga no maraciara ciana irimũ ciana cikonja no maraciara andũ aciero ndune ndika hĩndĩ ĩngĩ nĩ twagwetire kaũndũ ga kĩero gĩtune o hanini nĩ tũkiuga nĩ tũkiuga andũ arĩa mathiaga gwĩka magongona mangĩ kwao gũkuĩtwo thoguo nĩ akuire nyũkwa nĩ akuire na inyuĩ mũrĩ kuria makũmbĩ-inĩ na hiki mũgĩka maũndũ mũngĩtia mũirĩtu ũcio agwatie kiu nĩ ũcio nĩ mwana wa kĩero gĩtune na nĩ twaugire ũguo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ no kĩrĩa gĩkwendwo andũ nĩ marũmĩrĩre ũndũire witũ na matige itherũ na ũndũire witũ tondũ ũndũire witũ nĩ ũngai ũndũire nĩ kuga ũndũ ũrĩa ũtũire ũndũire ũngĩkiuga ndũtũire we ũreka kĩ
oguo atũire nĩ ũrĩa kwĩragwo o ta ũrĩa gwatarie kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gwaikara hingo ciothe tene na tene korwo tuĩka guo nĩ mũkũina tandũ metagwo kanitha ũngĩ wa hau wana hau wathiagwo nĩ aguka nĩ mauga amen. Njenga nĩ wega, tabarĩra nĩ njega na nĩ wega ciugo icio ciagwetwo nĩ kĩgoci tũcirehe ũmũthĩ. Ũmũthĩ ũyũ tũrĩ Nairobi ĩno ũkĩhĩtũka ũrakora thigari cia GSU na metagwo RDU me makari-inĩ mena mĩcinga magĩthiũrũrũka. Maũndũ mangĩ tũronaga Rwanda nĩkuo gũtheceragwo nĩ jeshi bara nĩ ũndũ wa kũhahũra andũ. Gĩtũmi nĩ tondũ na wanake aitũ nĩ mathirire thithi wa kũraga kana wa gũtheca mũndũ. Ũrakora nĩ marorũra magatheca andũ na tũhiũ tondũ matiraigua magigi na matiũĩ thahu na matiũĩ mũgiro na matiũĩ nĩkĩ gĩkamanyita gũita mũndũ ũrĩa ũngĩ thakame. Koguo nĩ kwagĩte mataro ta maya Kĩgoci wa imĩria araheana. Bũrũri ũcio warĩ wa kũheana kĩrĩra kĩu ihiga rĩu rĩa thingira nĩ rĩa thingithire rĩa thingira gũkĩaga thingira na ũngĩririkana hĩndĩ twaugĩte thingira wathire kũ hĩndĩ ya magoti marehirwo nĩ mũthũngũ ma ndetagwo na gĩthũngũ heart tax nĩgetha mũndũ wakorwo na nyũmba o handũ hena mataraga mũnyuge wa nyũmba makona ĩno nyũmba o gĩthaku gĩkarĩhio. Rĩu mũthuri akona atĩrĩrĩ tondũ ndĩna mũtumia ũmwe na ndĩna thingira rĩ handũ ha ndĩa igĩrĩ agacoka nyũmba othe rĩu macokanĩra nyũmba rĩ hau nĩho kuma hĩndĩ ĩyo nĩguo ihiga rĩa thingira rĩambirie gũthingitha na kĩrĩra gĩkĩnyiha na tũhĩ tũkĩaga boi. Rĩu nĩ ũndũ wa kwaga boi matiahotire kũheo mawatho ma Gĩkũyũ marĩa matuirwo nĩ iregi. Mawatho ma kuga ũũ nĩguo kũrĩkagwo no gũtirĩkagwo no ũyũ nĩ mũgirie na kĩu kĩagiririo gĩtikanekwo nĩkĩo gĩtagwo mũgiro. Gĩtuge na njĩra hũthũ kĩu kĩerirwo gĩtikanekwo rĩ nĩkĩo mũgiro. Na weka rĩ ũngĩka kĩũndũ kĩrĩa kĩgirie rĩ nĩ ta rĩu nĩ ta ũngĩrwo haha Njenga ndũkanaite gĩko haha ũcoke ũite gĩko haha na nĩ agirie gĩko kĩu wahaka haha rĩ nĩ ta kuo gũthahia tondũ nĩ wekĩra kĩndũ kĩrabatara no nginya gĩthambio no gĩthambirio na gũthambia nĩ gwĩtagwo gũthahũra. Kĩndũ kĩu kĩngĩaga gũthahũrwo nĩweka mũgiro wanyitirwo nĩ thahu nĩ kwaga gũthahũrwo nĩguo wanyitwo nĩ ũndũ ũcio nĩ ũgakũrũmĩrĩra na nĩkĩo kĩrumi na nĩtugaga gĩgathiĩ nginya rũciaro rwa kana. No gũkorwo ciana icio imwe tũrona ũmũthĩ kũrĩ kaũndũ gekĩkĩte na kũu kwao karonanio ũmũthĩ nĩ acio. Njenga ũrĩa we ũgatuo rĩ tondũ nĩ wekire ũndũ wa mũgiro nĩ wekire ũndũ mũgirie wacoka wakĩgĩa na thahu na ndũnathahũrwo ndũnarutĩrwo magongona ma gũgũthambia. Njenga karĩa gaciarwo kau kangĩ nĩ gakona Nairobi karangĩrĩtwo nĩ GSU tondũ okorwo nĩ waitire thakame na ũgĩkira nĩ gacoka yumire handũ rũciaro-inĩ ũndũ ũcio wĩyumĩrie. Koguo tũngĩrũmĩrĩra tondũ nĩ mũgiro gũita thakame. Koguo niĩ nĩ ndoka na ndaita thakame waita thakame na wahithania na ndakira ki wahithania na andũ anyu mauga atĩrĩrĩ na nĩguo na nĩho ndĩrenda gũtara eroreri aitũ we mũndũ wanyu anyitwo aita thakame rĩ ũkakuga niĩ tũrĩ ahonoki ona ũyũ nĩwe ũtongoragia kwaya ona ndagĩka ũguo ona mũcinga ũcio anyitwo naguo nĩ kũigĩrĩrwo nĩ thigari ona kahiko gatiuma gake ona gwakwa gũtirĩ kuoneka kahiũ ta kau. Andũ makauga atĩrĩrĩ makaumĩra bara thigari nĩ iroragana haki yetu mũkahithĩrĩra ũndũ ũcio nĩ ũkaumĩra. Ta njatĩrĩrĩ ndagĩtarĩ tondũ this is very important. Kĩmwana gĩkĩ ta rĩu imwana iranyitirwo ciothe nĩ Gĩkũyũ iranyitwo ina nduthi imwana ithatũ tũhiũ manorete nginya iciko manorete nginya iciko na homa nĩ tũrarĩtie na twaririe haha Friday tukĩũrania atĩrĩrĩ kũrĩa Mũrang'a mwanake ararenga mũirĩtu ngingo araiga mũtwe mwena ũyũ na mwĩrĩ mwena ũyũ nake arahithũkĩrwo aracinwo nĩ ikari aroragwo maramũhũra mahiga nyuguto maramũraga. Rĩu twanyitithania thakame ingĩ nyingĩ tondũ mwanake nĩ aitire thakame ya mũirĩtu nĩguo na inyuĩ mwacoka mwanyita mwanake ũyũ o kĩũndũ gĩa gũtururĩkia wakorwo wĩ area ĩyo
hoka ambirio kuhurana mahiga woka wakora ni aringo ria mbere oya ria kere wa muringa nyuguto muoraga unyingi thakame no ta tutware kataini-ini gaka ka mugiro wa guita thakame tondu uyu no nginya twambe turore muno wa mbere ri Njenga twambe tuge atiriri Gikuyu ungiaitire thakame kwa muhiano ni gwakiri jamba cia ita gwakirwo ihe mathaire makuire ng'ombe citu ni mukugi magakihoerwo na magakihoerwo na makarathimwo mathi makagire ki ng'ombe na makanengerwo athuri aya nini akumatongoria mathi marwe na magire ng'ombe magigiuraga mu mathai kuria magicoka matingioka mucie mambe meterere haria matherio megetha matherio maninwo thahu wa guita thakame ha iyo ni njira ya mumathai riu cio sorry sikuga mathai mundu thu tuge ni thu mumaitha ni thu ndohane o maricoka mauge maitu ngami riu tondu ni njamba riu tondu kuria njugeirwo bu ni mukawa kabi magithie hindi iyo mekuu ri riu tuge ni ithwe njamba twina kigoci ngithie guikia itimu ri handu ha njikirio ri thece kigoci agwe tuge ni agithia ndatua mata macio twacoka ri ni undu wa guita thakame ya Mugikuyu riu ri igongona riri ritihana riria ria gutherio tondu guita thakame ya mundu wanyu ni mugiro no iwe ti kwenda ukwendaga no ni waita riu haheka gwate he magongona maria mekurutwo nigetha nyumba itu ni gutherio wa mbere ni gutherio no tondu marora mone ti kwenda ngwendaga ri no mundu no yacokio ni agacokio no korwo ngumuragite ngiendaga ningi ni cira ungi wa kuriha mundu uriku kuni hari magongona ma gutheria mundu na gucokia mundu ucio kiria giekite muthi Njengari kana nyambe njikare hau hanini kungeitwikire Njenga ni muici kaguaru kana ni murogi ikuitia ndaga murogi ona ria wigwa ni kwaroga nago mugorogi agiragwo kunene muno muici kaguaru ng'ongo ciothe niwe uiyaga mburi cia guku cia kuria mahiu mothe na ki kana we murogi gutwike ni ukuragwo ikuitia itaga thakame ikiuraga mundu ucio uretwo wa mob justice watwika mundu maundu meri ithote ona kiano uingatwo ku kana korwo ni ukuragwo kuri njira igiri ya gucinwo na matharara ri ti andu anyu megukuhana matharara maingi macoke mari kugwatia andu anyu na gitumi mundu uri gwatia ni wanyu na kerwo kigoci witu wauga mama tugucine ko tangiwa tucokie indo icio ko tangitikira akauga ihiti ni ndarega nawe wihite tutwagucina ndugu tutigira kirimo agiwa mwanjina no ngumutigira kirimo gati kaitwambe tucire na mundu witu magatiria haya nituge no wake gwati ucio ni njira imo ya kuhia na wagicinagirwo handu iguru ungiura gweru weine tondu wi muhigu mwire ngothi ni heire ungihutio ni mai no gukua koguo no wagwa mai ni ndukonoka uyu ungi wakuragario nake na mwatu no wagithia na mehia maria wikite nake mundu urikira hindigo kuhinga mwatu haha muico nigetha ndukaume no mundu wanyu kama witu tondu ni wakirega maundu mothe ri ugitikire akuhingira na nio marieheria kamuti ga kunyitirira mwatu nigetha mwatu haruruke andu wanyu koguo ri gutiri mundu wanyitanaga nake na gikuo na atire thakame yaitika koguo gikuo gia thakame guita thakame wari mugiro tondu anake itu matietwo kirira giki ri ndaramaka gukwira nengera mbeca iria wina cio kana ngutheca na kahiu tondu tutithomithanitie koguo ri haria hageire undu ukihithirirwo ri no ukaumira tondu gikuo kiugaga atiriri hari njira ingi ya mundu wakana maundu no warega na tiwe tutigugika undu ukarumwo kurumwo ni kuwerwo ni mugambo kuma na kanua we Njenga twagutigira Ngai na riua riu ri kutigwo atigirwo Ngai na riua ni riua rikio rarikwenda nawe ritigokiuma nake Ngai ni agwike Ngai ri andu makiuga gikugitia ri bara nyingi muno Ngai ni akumuona uguo no ta gutigirwo Ngai eke uria ekuona kwagirire nawe no hindi marauga matigwo makiuga gwike wega tiru githereme ati Ngai ni agwika uria ukwenda ni kurumwo arumwo ndio igwa uga atiri twamutigira Ngai ona mangea kuga na riua sentence yo hau ihithitwo hau koguo maundu macio maga kuhingirio ha na nikio
no no gwadu maugaga na ndatua mata macio tondu nducio gutua mata macio ndakuga atiriri miari yo ndaria ri ni ndamithamba ni tondu mata nite mai ndathamba no riu twagirirwo tuikare thi tutii kuna mundu riu anake yothe marathi magathecana ni agikuyu ni mathi moragana wakora mundu akiuragwo naye waikia ihiga we ingiria ocigo icio ciero ni we ingiria thahu-ini no gatua tondu tiwe igua kuria Meru ri ati ungiia haha ri urere mumiro uri gutengeretie one ungi uri o hau amre tonjenga abai murume ngitero chu kuga gitane gutema ta kuga ndemera ucio no gutemotemaga ndonoria ni kindu andu ko no gutemotema watema gwari we ugathi na mbere kuri magathi na mbere nawe wori uka watema mundu ne gutema ni maroka ni ne ari ndateithia kugu hari ke Meru anyitagwo ni thahu tondu gutumwo watu ikundu ungituma mundu ndemera ucio kugu na kugutha mundu na iga wakora akihuru na nduikiria kite we ingiria thahu-ini tondu gikuyu ndungioya ihitia ria uri ungi umuteithia guita thakame kugu ri tuthomithanie mitugo tuthomithanie unduire na tuthomithanie mawatho maria mandikirwo ni iregi matigathira ona to akumarumirira no ni getha ndiri hau kigoci unjitikirie njokie andu indo ici ithatu tondu kwiragwo Muyahudi na Mugikuyu twathia tugacemania handu ngucia twari kumwe Misri ne gutuika muhirego mwe wao we guku no ni mari ithatu ona ria marahoya ithe mwana na muoyo mutheru gukora maita maingi na Bible-ini ithatu igiuka maita maingi koguo namba ithatu kirira giki gitu tucokie muno ihiga riri ria kigocia uga ritieheraga ria thingira na kuricokie kurikindira ni kurikindira na kirira andu mamenye bata wa ihiga riu rikorwo ritirenyenyeka muthingi wa Ugikuyu witu ri ukorwo cokete ihiga-ini riu haria muthuri athingagira tondu ni thingira wetagwo haria muthuri athingagira hau na thingira andu agithakagirwo na thingira niguo rugamirire mahiga maya mangi meri uria tukugaga horo wa nyumba na ciana no hindi ria wakora wira wa thingira urarutwo ni mwana ihiga riria ni riraruta wira wacoka wakora wira wa mutumia urarutwo ni muthuri kana wa muthuri ni woirwo ni mutumia haha niho githagathago kiria gitumite tukorwo na andu aingi muno kana ciana nyingi itare na maithe citwika itire maithe ngarigwo ni atia guthia makiumire ko reke tuge ciana nyingi citare hamwe na maithe mao hau no tungiko tukiaria oro ama tondu tariu na hindi akurerwo ati ni ndi single mother stereo na hau no gutire mundu wa double mother ko mundu othe wa single mother gutire mwana utare ithe na gutire mwana utare nyina no tondu nduire-ini witu iheti-ini cia atumia ri uguo ni kuga atia ndurire iria ingi ciana cithiaga na muthuri ona kuria rugongo rwa bururi ciana cithiaga na ke na muthuri no citu ri we rugamaga uguo koya muiritu wene ugathukia akora na ciana icio ukoya uri ungi ugathukia akora na ciana icio ukoya ungi ugathukia tondu mundurume atigagwo ari uguo muiritu ni ukoragwo ekiheti ekero gikeneketi kana gicokio giki ni gicokio kia mutumia no korwo andu maruta wira uria kwagirire na korwo mahiga maya matatu ni maikarite uria matuire kana uria mathitwo ni mwene nyaga maikare horo wa ciana nyumba na thingira tutingire ciana icio ciretana kamana guku cikiuraganaga tutingire na andu ndaiguire magitwo cionje cia mitugo cionje cia mitugo tutingire nacio kana ire mathahu matire kindu matangihutia no kome kwa nyina ni aria meragwo tene ati ndoragia kwa nyina kurairwo nu acio nio tutagirwo ni gukorwo twi nao na hindi iria mahiga maya matatu turaria horo wa indo ithatu ri ona no tukiaragia no horo wa Gikuyu Embu na Meru
tondu nao mitugo itu nao ne guthie kunyitana twaragia maundu maya matatu niguo tuikareho yani hingo ciothe ugikira ukauga laini yakwa eha ingika uguo ri niguguthwo ni mugiro ingina mana guku ri niguhutio ni thau ingika uguo ndika ningona kirumi ituge ici citugitirite ri korwo andu ona riu macoka riu hau magomano-ini ona riu andu tiacerere tondu marerwo macoke magomano-ini morire tondu andu aria tariu no horo ucio raiguo kiario ni ndagitari Mugore ona ugurani-ini wi thina-ini muno ugurani wa Mugikuyu no iguire tukiaria tukiuga sakramenti igire cia Mugikuyu ni irua na ugurani icio nicio iria sakramenti na nicio cirehaga maundu maya matumire nginya tuikare thi ha uhoro wa kirumi thahu na mugiro ciumaga kuguo maundu maya mari o ruirigo-ini ruru matiumite nja wa hau uiti wa thakame migunda ndona andu marathi uthoni mari na mahu mekanua na maikara thi na athuri ona ri amwe magaikara othe magathogorana na magetia mwate na harika na ukaigua mauga ni mugukimenya mucie mucoke ni mukurehe mwate na harika no ni marona ihure kanua na ni mugiro guthii uthoni mutumie muritu no riu ri tondu kuri angi mekire uguo matoi ri niho aturuga andu macoke magomano-ini matuirie kirira riu mahote guthii na mbere na hingo ciothe ria wera mundu coka magomano-ini rauga horohia horo ucio gucoka na thutha ni kuhorohia tondu nima ni twekire ri tugiciara mwana uyu tondu hindi ria muthuri arauga tutikugurana na andu eri ri kaba ugure muiritu wina mwana no ndukagure muiritu wina ihu tondu wina mwana ni aroneka ni kihi kana ni muiritu ucio no ehere na thie mugure uyu urenda niguo acokerwo atiriri enda ng'ombe ri na kamukwa riu kamukwa goke gakoha ng'ombe ino no riu andu marathii ukarigwo muragura ni ta mundu murauga uyu niwe turenda kwendia handu uge aya niyo turenda kwendia na riu ri wahota gukinya uge atiri aya niyo turenda kwendia na ni kahige thiini wendie nginya gai tabu na boina mari tena wendia kai tabu ya ritu ara wendia kai njari riu ugathii ugakora uthoni ni watukanirio guo aria angi nao maroka mageka marenda gwika maundu mothe ate tuoka rimwe riega ekundu twiriga guthii turero tuoka rimwe riega ate bauga ithu tuoka rimwe riega ona kuri angi matonyaga nyumba makaoria thitima niguatuka makauga riu ni utuku riu ndera toka rucio magakia thitima nigwakia makauga riu tuoka tuonio kiara na turacie makaoria thitima makauga nigwatuka magaikara uguo ati ni makoma magakia ringi nigwakia etagwo concert kana drama na drama michezo ya kuigiza no unduire ndwari kuigiza ni life na nikio ngoima yarathagwe tiri wa thakame hutania na tiri mucoke mwike maundu maria ni mwamba mweka igongo na nikio yeragwo nie ngoima ino yakwa ngoima ino ndarega gwika uguo nderu ngoima ino ni kwihita nie ngoima ino yakwa ya ngurari ndarega gwika uria kwagirire ngoima ino yakwa ya kiama ndarega gwika uria kwagirire ngoima ino igacoka yathi yagithinjwo ithiti ndurume mwakirwo ndurume maiki ndurume mucera ndurume ng'ania ndurume riu ni arianirwo ndurume kana ndurume eka atia mwarianira tondu eheire riu igongona riuma haria thakame-ini yacoka yoka ndurume ona ndurume yo iria yacoka tena yaka atia yarianirwo kindu kiria andu mareka marathii uthoni tondu mena indo magicoka magithi magekira indo cia uthoni makaheo ciothe tukera tucamania haria bypass tucamania au mukawa-ini tuthiururuke uguo nginya andu makandikwo 300 2,000 5,000 10,000 na ndio mureka uguo mutumia hau
uri uragurwo mutumia ni ona atiriri kigo ciara rutire ngiri 30 ndagitari mugwara ruta 10 maikije ngaruta 50 ona muthuri wakwa ngandana ruta kindu tondu irio cirarutirwo no cio turaho na ingionaga thina ngithi kwa wa 50 uri wa 5 riu na kwaingira ati uhoro ati mundu wi baithikiri ndaimagwo bombore angiga gukora ukiringa itanga no akuri ndagikiriirie ona wakirutire 50 kigo citareke hau unyiteire ri na ni weka wega ni kwaria ndeto icio ri ni njirega guthii handu kamukawa ngihituka uguo ria ndathia na gau mwiki aingira gukona haria he kametha gaikaritwo ni atumia atheri atumia hatiari mundurume makiaria mararia mang'ung'uanite no ni marania na mbeo ya thimu magikaniria mbeca ciangigwa mambire kuga kanyanya ni rume umothoni aiya watumia atheri na wika mukawa-ini ati tondu kuria mucii kungimenyeka ni kuma uthoni ni meguka maho tikani ana kia nduthi meko makora ni megukorwo kuria mucii ku magathie kamukawa ni atumia atheri hatire muthuri mwanake wa mutumia uyu na muiretu wa mutumia uyu ta wale mathia nao ngurubu ne wathuri na no kanyanya riu hinde turari horo wa migirore na tukiuga ihiga riri ria thingira rirumere ria muthuri ri gutire hindi wa mbere atumia guthie kwendaniria muire airetu ni mugiro ita riu wewe ndie muiretu waku na mwanake wewe wathie ugurane atumia ndaguranaga muitu ndendanagia wakeri no uga ati mokari mweriega ni mutumia wa mwira na muguka guku wakwa riu mutumia akera mwari na muguka guku wakwa mutarehete kina mutarehete rurinja agarwa ki maundu we maritu ekuga ni aheana kiremithia muthuri ndoe muiritu ule nake ri agacaria mbeca ndeciria tondu my sister we ona ndukumenya niki gwathie gwikwo wi mundu rume riu ri tukiwe higa ria ricokere athingira ri ni nginya maundu maria matongoragio ni mundu rume matongorio ni mundu rume nake mutumia aikare haria agirirwo ni guikara thiini wa mitugo ino haha mahiga maya makoragwo ri guku riko ri tiga tuigua ni riko ini ri ndu kigua ritwa kigocine ugire nyongo ingeneneha higa rigathiathio rigathiathia ndu kiwa twauga ruri no thaburia nyongo ya neneha muno ri ruri tondu ikoragwo riko ri ni tayo riko koguo niyo ruri koguo niyo itagwo ritwa rigakunania niyo nyene hau riko ingineneha muno ikarugirwo nja ikaumio njare igerwo ruri ni rwatwarwo nja ruri nja riu kaigua andu mauga ruri nja thiku ici ruri nja rauga kana kwa mauga kiruri ni kinyungu kinene no ni giatwarwo nja riu kaigua kuretio ruri nja no ngiuria mundu wetia ruri nja riu wetia ni rwaki tondu riri ni turathiete uthoni kwang'ania na kuretio kina na makauga atiriri we gwitagio riri mukwa na gugetio ithanwa na banga na kabuti na itangi ria mai ni wariganirwo ona ni gwitagio kina tandika icio hau tandika icio nicio mukarehe no nginya uthoni unyitithanio na uria gwikitwo tondu mutugo wa mugiku ni kurumaniriria riu ni urakora ni kuri muthuri mutumia agathia akihikio ni kwahonoketwo kwao uguo kigoci gakiuga na ti uru mundu gukihonoka no kwahonokwo magikingira ndini muno mitugo yao iko matikuhutio na kariku no ni metikirire muthuri ni aruire akimuri wakiruire ni kina kurua ni giku agitirwo jenga ni kina jenga ni ritwa ria giku ugitagwo muru wa ng'ania niki maundu macio muhiriga urutete ku itondu mau mothe ni gikuyu no maya mangi mitugo ni arega wagikinya riri ni kwaguranwo makiuga ithue guku kiugo njohi tikagwetwo guku na andu magiuka guku gutigetio maundu maria tuigua mukiuga na ku
guku twenda 300,000 mwaigirira haha ri wai muire tu muthi tone murakenda muire tu mugetike mwarikia gwitikira ri jenga to niwe wagikire oguo tukiuge niwe ri waciara muire tu kana ri muire tu ucio mukuguraga ri agaciara muire tu ekugurwo no ni mwanake wawe Njoroge wa Mugo mugo wakwa ntugithie ngeta kigoci ukandora tukagura ni twagithie twakigwa ni tuoka tukimenye muciĩ twike atia twakuri guku guthiaga ate ekituhoekirira mukaigwa makiro gwitu ati gutietagio njohi ona maitu akigurwo ri kwaneanirwo 300,000 itukauga atiriri Gikuyu gutire 300 kuri maundu maria mathia ukahingicana ni mwaremwo ni kugurana tukafoso tukoneka no ginya tuwe mutumia uyu twathi kugura mwari twambe tucoke kwao aya tumere marikie kugura nyina uhoro wa ma jenga ni ati tungithire twike maundu haha ni tweikia thahu-ini tondu twari akiagararu tondu indo iria tungimanengera marieri tumere gukurutwo kina iyo raithio tuwe mutu wa Gikuyu kuri mburi cia 40 ona kure gutiari 40 batiatariru ugikorwo gutiari 40 na makinya matiakinyirwo mwetio kindu kiu kire twatire mweriega ni mwatinia rurigi kana mucibi wa urani na haria thutha-ini ruciaro-ini rwanyu ri uhoro ucio ni ukeyumiria guciarwo tuhuno gwiko atia tondu mundu no makoneka ire ture agoragwo ta nyina ate ume runo ne runo ucoke uthie maha uthi magongona ucoke uthi indo cia mugambo ndaika imwe ndatwikirie tondu tucokeria he karugano tukua ngumuhe haha ndahurirwo thimo muthenya ungi haha iyo ndahurirwo thimo na mutumia ucio arandwara makinya-ini maria we na family yao magereire na kindu gigwitwo gurani itabarira ya Kimuri ni ceceni ya Inooro TV ekatwikirie ni ngatho nyingi muno ni guikarania na ithuĩ no tuthiĩte wega atiri undu ta nganja athuri SMS dona 237 hi Mike na athuri niko na family na watoto watatu my wife ametoa mimba 2 akiwa kwangu nataka niachane naye cause I think ni mugiro kugithite goita thakame no goita thakame santi sana ndona ongerauga njorĩria athuri atiriri ithe wa mwana ni arega kugimaria kihe giake na ni akwira we mutumia uthie na mbere hau atia ni njwe ni tukuingira horo wa irua no turaingira no ndahurirwo thimo mutumia na njira atiriri muiritu wakwa ni aroka kugurwo na muiritu uroka kugurwo ri ona maikahe namba yakwa ri mokite handu andu magioka kuruka getagwo tipsies haria magioka na magika baby shower though na ona icio god si njugite mwana utari muciare ndatumagirwo ngoi ona tiga gutuma ngoi baby shower yo to ni mahutagia nginya ndare niramenya kana hena andu mundu wa mugiro kana he mundu hau ena gitana githemengo kero gitune kirio kuga uhoro wa ciana icio ciraciarwo ciana ciina mathina tondu deo ri baby shower mundu ucio ena ihu ahutania nao no uramuhutia na ni no ngorio ire kuici ungiahutirie uga atia uyu aragire unani ndagire mwana no baby shower ne ti unduire witu riu mutumia arakihura aranjira hihi riu ri muiritu ucio ni arenda guka kugurwo aragurwo ni mundu tari mukenya na ni ndamera twambe turugamie kidogo niguo nyambe hoekirira na arakithia ni arakihoete kirira kungi na akihokirira kiogo mukidogo no ru ajokia ndamwake tucoke nginya haria mwisho we haria baranginyo aranjira hihi nie ni ndokire kugurwo na ndia ndokire kugurwo tukirealize mami timugure koguo mayanko anyino mwe na maito
makioya indo ciakwa makinengera mami makioya indo ciakwa ati kiamba makioya indo cio makioya indo cio magitwarira magicoka riu magitua ni maracirio nyina uyu ni aracirio acio ni mugiro magicoka indo ici magicokeria u Muiretu mutumia uyu gukite mureherwo riu mutumia uyu gukite kuracirio no drama jaga aya riu twacoka tondu ni turathire hanene muno ndamuria atiri ndathikiririo horo uyu wothe ri tanjira cogwe ha kijira cocuri nake ndahikite nake coco ndahikite no cocuri nake neo ire ruracio rwa mwari wathikiriria coco uyu ri okirire tuko umwe akigwa haha yorire na agikua mundu tauma murwaru mundu tauma nondo nake mutumia uyu riu urahoya kirira giki ri nake nyina ri ni erega gukua nake nyina yumire njage otakariwa akiuga aigua thiurura agithiurire okirira mwari agithi kumurora ri yakuire ne karugano ranyita karugendo gaka nikio bakurugamia riu haha riu nikio ona atuthikiririo aigua haya ikahe undu guku riu ndamurehe niguo aranjia kurora kuona nginya ikuo ire ikoretwo kwao uri ikoretwo ihana karugano kau ri uraheana ri he mundu urarorera haha murata witu ndikumutengura murata waku muno arona tari karugano gakwa uraheana haya na turathire nginya ku Karatina muthenya ungi tugithie gukuitwo uguo riu urauga na raini uguo ugakua andu acio no gwakua riria twarikia kuguraria kiria kuracia ku Karatina uyu twanengera indo ni agwa muri uria mukuru ni agwa mama ni agwa uria ungi wari wa ngaithe munini ICU ngira muthuri ucio ni ngukuhe horo wake tondu murata guo ngimwira he nondu tondu ngwirire atiriri uguraniti drama ki concert tena hari undu andu mareka makioya kiugo kia Mugikuyu kiari kia hinya muno kiugaga ciumaga uthoni cigathi uri ungi makioya kiugo kiu na njira njuru magiciria atiriri ni nie ndendia muiritu wakwa ari ngagura nyina uguo niguo moire na tiguo Mugikuyu augite muiritu auga Mugikuyu augite ciumaga uthoni igathi uthoni uri ungi ati nie no nyendie muiritu wakwa indo icio njoe ngaguranira muru wa nyina ni ciauma uthoni uyu biu ciathi ungi no ici cia mwariri riria woire uguo ri ona ko ni ndagika 5 kana 10 ri niki wina kio moko no ya ndura tondu endia mwari guo utagurite nyina ona korwo bangite ati ugathi wiki ino ingi kana mweri uyu ungi kana mathaa macio mangi niki riu wina kio moko ori ndu na mugiro riria woire uguo andu moka maikara thi mauga toka kwendia njeri toka kugura njeri makune indo woya wahutia hau na nyina ti mugure ona ko kumugura thutha wa ithaa thutha wa wiki thutha wa mweri kana thutha wa mwaka uria mareka kiri unyitite hau na warara nakio ucio ni mugiro warara naguo gutiri andu moka kugura na rucio njenga andu moga ni tugoka mweri wa Gatumu ni tugoka mweri wa Muga ni tugoka mweri wa Themitho magakuhegea thi ni tugoka mweri muna mugoria nyoni mwania thenge ugakora ni waheo ihinda hindio makwira muiritu waku ukakwira ni ngakurehera agenire ni ati akwira wibange wihikahike ona kaba mothi ukombe kundu kwe muthuri murataguo wambe uthi ukagaracie uracerie nyina wa muiritu handu hometere tutakirimu atereke marehe ni ngoya andu are kwe nyina kiu wahutia hau ni uru ni mugiro asa ukauga no ejiguaga ate cia mothoni cithiagwo ri ungi citakiumite othoni nyina na mwari othoni ucio ciumite kuna cirio haha ni thakame emwe
ucio nĩ ũthoni wĩ thakame-inĩ ĩmwe rĩu ũguo nĩguo andũ maregwatia na mũndũ erirwo aheo nginya mĩeri 3-6 nĩ tũgoka mami nĩndĩrenda kũgarehe mwanake ũrĩa twĩ ndũgũ ĩto nĩguo marauga rĩu no tene gwakĩrĩ ũhoro athoni maranĩrie no rĩu nĩo marauga nĩ tũkarehe hĩndĩ wa kwĩra nĩ tũkarehe mũndũ mũgĩ ateng'eraga ihenya akarora maũndũ makwa tondũ ndaigua nĩ gũgokwo rĩ maũndũ makwa maikaire atĩa agateng'eranga akebanga ona no makwĩre magoka mũthenya mũno mere mũthenya ũcio ndiona ta na kaũndũ ndĩ nako no nĩ kũbaĩ ũrabaĩ time ũkorwo weka maũndũ maku marĩa magoka webanga rĩu andũ marateng'era na nĩkĩo andũ marakua nĩkĩo andũ mararwara angĩ makarwara kansa ya mũmero angĩ makarwara kansa ya nda nĩ kũrĩ indo citamakonie ndĩrona kansa nyingĩ rĩ ndwagĩrĩirwo nĩ kuona kansa icio wagĩrĩirwo kuona ndũrũme ĩtarutĩtwo wagĩrĩirwo nĩ kuona rũracio rũrũgĩrĩirwo wagĩrĩirwo nĩ kuona maũndũ me mũgiro mekirwo mũndũ warĩire kĩagararu wagĩrĩirwo nĩ kuona ndigĩrĩri ndegwa yetirio mori yetirio ngoima cietirio ũigwa wetirio ũgendi wetirio mĩrimũ mĩingĩ nĩkĩĩ gĩkũyũ gũtarĩ tene maũndũ macio to mũndũ agikaraga rũirigo rĩa tugire mahiga matatũ kĩrumithahu na mũgiro matiendaga kũhutania na indo icio mamenya nĩ ũru kĩndũ ona ũkĩmũne agakũria indo ici irĩ ciumanĩte nakĩ na nĩkĩonaga ona ngoima rĩu twareherwo rĩu tũramba kũmĩhũra ira ndĩgakorwo ũrehirwo ya ũici kana nĩ ugĩirwo mbu kana nĩ rutĩte magongona mangĩ koguo kĩndũ kĩrĩa kĩho nĩ atĩ andũ nĩ marathiĩ sakramenti iria ndaugire igĩrĩ ũgũrani na irua magaciĩka na itherũ cikamarĩa na nĩcio ici ciramarĩa ona ũcio ũrakũria rĩ kĩndũ kĩrĩa mekĩte nĩ mekĩte kĩndũ kĩa bata ũguo ũramerire mambe maretreat yani mambe marũgamĩre macoke magoma mambĩrie mbaranginyo tondũ hau hena rũciaro rwa kana rũrorete rĩu kwambĩria kũrĩo kumanagia na kuma harĩa cũcũ agũire nyina rĩu mokĩte ũguo rũgũthiĩ rũciaro ta rũu ndagĩtarĩ mũgo arauga ndamwĩrire rĩu haha rĩ nawe ũkũrĩa nake aranjĩra atĩrĩrĩ na niĩ rĩ indo ciakwa to nĩ ndareheirwo rĩ twaikarire kĩhiko-inĩ na mũthuri ũyũ hakuhĩ kĩndũ mĩaka 12 no tũgĩtigana ona ndiendaga kũmuona no nĩ aracĩirio we rĩu mũthuri ũyũ ndagĩũkĩte akaracia na indo ici aracĩria ũyũ rĩ nĩcio cioirwo nĩ amamawe rĩu haha Njenga rĩ nĩ magirwo macarie thuri maramenya kĩrĩra okorwo nĩ arenda gũthiĩ na mbere na tũtinie rũrĩra rũrũ rĩrĩa wonaga mũtĩ ũkũrĩte ũũ Njenga rĩ nona mũtĩ nĩ ũrĩ mathangũ haha mathangũ ũgĩkũkũra gũkũ nĩ ũrĩ mĩri ũgĩkona haha ihuti rĩkiuma thari ici ikoma na haha thĩ he mũri ũringĩte ihiga no nginya gũkinyĩrwo mũri ũyũ twambe tũkinyĩre mĩri ya ndeto ĩyo na gũcoka rũciaro rũrĩa harĩa kwagũirwo nĩ cũwe gwĩkwo kĩndũ gĩgwĩtwo ũthoni okorwo gũtiramenyeka makinya kwambwo ũthoni wĩtagwo wa Kĩambu wambwo makinya ma ũrĩa wagwĩte mahingio tũkĩte mũcibi ũreho harĩ nyina woyo ũrenda kwendia mwarĩ na hake hatiriho nĩgetha rĩu erwo ũkwendia mwarĩ waku ũũ na harĩ nĩgetha runo ruoneke na makinya moneke tondũ ndũngĩthiĩ rĩu Njenga nona mũbira ũkĩambĩrĩria kũragio atĩrĩrĩ citagwo Arsenal na Man U nĩ Arsenal kana nĩ Man U kwambĩrĩria ribari yakoya 10 ya citagwo cia kũu kwa ndira citagwo 10 ya kwao agaikia igũrũ yagwa head or tail o inyo nĩ nyuma tail yambĩrĩria ũthoni ndũngĩkwo ũguo atĩ twĩkie karata tugĩkandie ĩrĩa yauma rĩ ĩno yauma ũrehe kĩna aca no gũthire kwambwo nĩgetha wambwo na Ũgĩkũyũ rĩu ũthondekwo ũthoni andũ a mũhĩrĩga ũcio nĩ megũtuĩrio mamenyeke marĩa mũhĩrĩga ũrĩkũ nĩ kũmenyeke nĩkĩ kĩu gwĩtagio no makinya ma Ũgĩkũyũ maingĩrio hau thĩinĩ tondũ ma Ũgĩkũyũ makinya ma Ũgĩkũyũ ma ũgũrani njuge na Gĩthũngũ nĩ standard makinya no indo iria ciĩtagio nĩ mũhĩrĩga na nyũmba na cia mũgambo icio nĩcio imwe itahanaine tondũ cikiumanĩte na ũguo gwekirwo nyina ũcio akĩgũrũ no rĩu matingĩthiĩ meke ũrĩa meciria koguo Njenga reke ngwĩre kĩndũ kĩmwe harĩa tũrorĩra nĩ tũrona atumia rĩmwe ta rĩo mehĩtie no rĩmwe tio
rimwe no ithu athuri tondu riria warekereria mwanake waku mutikari aturaga na nyina ri ataragwo ni nyina ri tondu hari ihiga ria tugire ni thingithire ri kana agithie kurua arua werire nyina ni watura ngahe mundu werwa atware mwana akarue atwaro ni nyina kurua atumanirwo boni wa nduthia mugire na muke kahora tondu ti muhonu akinya amukirwo ni nyina ahiuhirio ni meidi acoka gwathondekwo atumia group ino cai wa ni kurari cai atanathie wikagwo tuku acoka hindi ya ithemba riria ringekwo ri ati ni kumira ri atumia moka mahoya na meta pastor na tiuru na moka makino haleluya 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 na kirwo rumagirire kiugo giki kiria ki Johana 3 mwari wa 4 no horo wathira mwanake ucio njenga atwika muru mwikega no ndanatwika mundurume na gutiri undu amenya ugikuyu na hindi ria gathio nake akigurana uria akerwo nogu ageka erwo rehe tumanwo nogu ageka tuingirio okere mwegega na acoke ona muiritu amwire no no gutewe ndode ndagute kamute tondu hindi ogukiguranwo ri tondu kuragurano ni atumia atheri mutumia ucio auga ati ucio kai matari muhiriga kamatari bari katari andu wao tondu hindi niki giatumaga gwitwo andu hindi werwo ni gugokwo ri niki giatumaga uheo giathi nigetho hari maundu meri njenga wa mbere utuiria cio marokania utigaye ukiandu anyu no unge bari janyu ikoragwo kuria Murang'a aria macokire magithamira Mombatha no moke moke na SGR kwe marokire na Ibacha by the way nginyamuga gatiriri ni amwe ate maruma atona maroka na ndege maruma Mombatha na Ibacha marokire mwanake agigiuka uthoni kumbe uyu arahikia ni mwari wa nyina mwari wa ithe tondu aciaritwo ni ithe aciari mutumia uyu maroka gukora guku ri aciarire kahi orage gatiga kuria kani riu nona kiria atuma gwitwirio nona orage tiga kahi karia kuria no kesi ndare heirwo nyingi o hau ora kahi atire kahi kuria na kahi gathomithio ni muthuri uyu na muthuri arega gukana hikania ringi na nyina arega a cut communication kabisa riu ithe akauga ndioi nie kuria thire kuria mona ni na mwana nyina riu nyina uyu wa mwana ke uyu ri ni athie kugo mwana ke ndoi nyina na kaithe dana hikania ringi arera mwana ke agimara akinya no mwana ke nio yatiriri hi no nginya tuthi tukagurane kuria riu mona neire na muiretu ri no thakama iragucania na ciragucania tondu wa thakame icio cikigucania ni brother real brother and sister riu nona na au arehaga thina riri wa mbere ni mugiro andu kuhikania ona gukomania andu me thakame imwe ucio ni mugiro biu thiini wa unduire witu ti ati wari mugiro ona riu ni mugiro no riu ri ndona karugano bane ati muiretu ndoi ithe nake mwanake ndoi nyina riu ni ta kumkumbagia ni pragia na mundu gwitwa Ambugi riu wakora riu haha ni heigira kumkumbagia nikio mwira atiriri utondu ma haria ukuga atiri no nginagia waheyo ndigiriri ri waheyo giathi ri waheyo matuku ma gutwiria ukauga atiriri andu acio maroka ri tandwiriria ni aku gwatuika mukagia na kumenya ndaigua ni akwangania na inywe kuku mubangite nawe tondu nikurokwo gwaku ri nawe ukagaruruka na thutha wakwa he kindu ndigitie itekite ukamera hindi yo mugoka ri ni turai na mubango ungi ongerai mweri umwe nigetha kori gaka gakorwo gakinyia undu kangikirio ruwi gatwarwo kuria ngahingie itwikite gathenge kana kaharika kana igitwikite mori ndetetio ni ndahota kuona horo wa kumimatha na ndimitware ngahingia makwa ngamera riu mere riu no moke ona tondendaga athuri mugendi wa mundu gwitwo ng'ania gakorwo kuo ri riu ni akoneka hindi iyo
ndio natiro kimera niki urekaga riu kugu hinde riu waheo ni rya kwihariria maundu macio uthoni ti emergency itore ati ambulance yoka ihurite kiria wi itengeretie indo utagukua mundu akone gukua mundu ndakue uthoni ni mubango mutaratara uthiaga ukahora wa mihiriga iri wa nyumba igiri koguo ri gutiri hindi mundu akauga ati reke ngaracia tondu my sister ni arenda nake ukakuracia ugatengera ngana mugakomba runi bengi ke mugatengera mami kwaje matikwira ithe ithe wa mugo ni wakoro ku rucio rucio ndirabangite guthie kiamanga ndugathie kuri andu maroka na andu uthoni matiragura na uria wari mutarata riu ndakora ri ni gutengerio andu mara icoka ukia nderwa tigere tondu mwari wa nyina no amenya ni marenda ni aronire mundu muthuri mauga moka ngei we tari hagana ndirathie kiama kana kuria nguthiaga ni mweka wega kana anya ni rume ngathie kama tiga ko makiria tiga makiria ni ona ati kawacererwa ate ni ageni megukite ona uragia muthuri fi muthuri mukuru wena miaka 60 andu amarika maitu kaiguaga mundu nende arathi kugurana ukamuria uragurana niki no mwiritu wakwa ni aroka kuri yani we dauma no horo wa kugurana thiini wake nugukira ndoi ni tini watho agure mwiri mutumia uyu maturite nake miaka eno yothe amuteremaga ature na mutumia wene ateremaga no riu tondu riu mwari ni akinya guka kuguru niguo aratengera twagirwo ni guthie ni wanamenya mwiritu ni aroka ihenya na mwiritu ona tene aguragwo nginya kwa nyina na akagurariria rio kwa nyina anake mamuona makamuhuria makatwarira mwanake uria umugurite magacoka ku kurenga kiande no riu gukinyite wona mundu ni arenda kugura noga ukamuria gitumi ukona ndarakuwe gitumi ate ni watho ngure mutumia wakwa arakura to mwiritu wakwa ni aroka ko mwiritu korwa ciarite ihetheri ri ngigura nyina ngigura muka na twina waingi muno mataragurana na twina andu akuru muno mataragurana na mataguranite na waria maroka na aria maroka gutukora office na Ivasha na kuria kungi maroka makauga maitu no ndaguritwo ki marambiriria au maitu ndaguritwo riu nani ri maitu ndaguritwo othe marambiriria uguo maitu ndaguritwo kwindi anga gutaragura nago na au mbere niguo njokete kurora ngona ni hindi ya kiria ni hindi no ya emergency ri mburi cia kuo ri na andu manyitwo na nake moragwo na thuri matoro ithamirio ri hari hindi ugurani wathi hani ta wa hindi kurarugamite na niho ngombo ya iretu yambiriirie ni riu 52 uka 57 gutiagura nago tondu riu hena thina uroka riu ugakora ona tondu ni mwakinya gutengerio kana gwitengeria ri riu mugeka maundu opposite nikio raigwa mundu aroa indo cia mware akaikara nacio mieri iri kana 3 mugiro akomete naguo ku ati agacoka gwiciria riu rekethi ngagure nyina na ndakuruta ici ciothe kauga nyina ri hindi yao ingi muna ici uge ni 20 hindi yao mburi imwe yari 20 ingi muna ici acitue ni 20 na ici atue ni mahari ici nacio to indo cia marutari njoke ndimurehero ruhiu rwa njorari yani akahuthia ugurani uria mukuru akambararia uyu riu wa mware to ni jwe no tuguthie na mbere na ni tukinya handu turikire muno tondu no igua kuria ni gwitagio ithanwa niguo kuria ni gwitagio murigo wa ngu gwitagio mukwa mutungi kweange matetagia gwi kungi igua kuria ni gwitagio kabuti mutingi you know no kaigwa guku kungi na kuria ni gwitagio murengeti rurigi kugo o kundu ni kuri maundu maria sereke tobe tukure he andu kigocia gweta atiriri mwiritu ni aguraragirio ario kwao tobe turutie hau aguraragirio ario kwao ri anake awakine agoyoragura na ri makerwo riu ni atwika witu ito ni aguraragirio kwao haria mukamuonera mumuku kuwai tobe turutie hau na watumia akuu ri makauga uyu agithie ndunyu ndaganathiage wiki agithie rwe ndagathie wiki ndakahurio ni ariku ndoba tonyita maundu mau meri ndagithie rwe nacio nyanake ni cietere nena mutungi o hindi atahirira mai ri mutungi na akahurio agatwarwo kwa mwanake mutungi na watigwo ri gino ateke mutungi
ate mutungi na mukwa hindi ya magoka ni makero tambai mucokie mutungi na mukwa uria yakora umango akora umango ri eguteke ithanwa nambo na mukwa na murigo wangu kura ni hindi ya mugacoka mukero atiriri mbere ya kuga undu ithanwa riakwa na mukwa na murigo wangu uria wateirwo githaka mwambe mure riu ni hau niho indo ciokagira citahanaine imwe ciacio hau koigwa mukwa icio kiondo egutumitwo thoko ahuririo ku kiondo na kiondo akumaga giathe kiondo ku ni gacokio no ni gukira icio ingi cia murengeti iria cibangitwo ni muhirigo ucio kana ni nyumba ino ate gwitu hindi ria cucu wa kwahikanagio kana aguragwo ni gwatwikire anga irio itiekerirwo nyeni kana ni gwekerirwo nyeni guku ni kuri mburi ya nyeni kana guku ri anga ni aurirwo na guku agiuka anga ni kwenda murengeti ni kwenda kabuti he kindu kiragwo kia mugambo kia muci ucio gitahanaine na kuria kungi na nikau ne oka maundu maria uria nyina aguritwo ka history kau ni karumagirirwo nginya mwisho runo rwa tukuga runo maha magongona na indo cia mugambo katuikeria hanini katuikeria tuicoka tuinge haha riu irua-ini riri tondu ni ndona kwi andu megwithirima kirumi kinene muno kahinda-ini gaka kuma riu nginya December niguo kirumi kinene muno na ciana igukorwo igitwarwo gacira gatari gacira ka ugikuyu tugwika atia tuthare ciana ici na tuthare maithe na manyina maya tabarira ya Kimuri reka tuikerie Gathothiki dhuria watu majikende muno mukenu muno engine ndirikanaga maundu twaria ngasumaira uguo ndi wika atu amita kumkum bagaya ati ne buragia na bugi na mundu gwetore na bugi atiriri ke tuingira hegi to ndiciuria nyingi muno cia irua ndona nginya uhoro wa guthie kuhoya irua na atumia ingi muno barauga onio maretwarira ciana ciao ikarue ne tugwithirira makirumi kinene muno kahinda-ini gaka twita agikuyu wa mbere ni undu wa nginya uria turatwara ciana nuigua no gikuyu-ini ciana uigua ni iracokerwa ngamuranga anga kwi mundu urathire ararenga ciana uru ni arahunyerera ungi nake ararenga nginya kiga haria gitagirwo ni kurengwo kuhunyerera maundu maingi turaigua na maundu maingi tugucoka twireherere na gwikwiragwo gutire nduri wona kihi kiguruki kiguruka arua gitingirite watho-ini arua ni gwingira watho-ini kihiri gitakiri na mawatho ona reke tugutuga giakoma nginya kwa mburi athiru nguthi ngira kuu gutire kundu gitangiakomire na gitire nyumba ona nyumba ya mugikundire nyumba yake kana gitanda giake gitara ciana ri gitara ciana uri atiriri iku kwanyu kwina andu aigana kauga atiriri ni nie ndikuo na ndina atumia igiri atumia eri na ni kuri na iritu iiti ataragwo no uyatara uyatuika mwanake ndika mundu kirito na no wega hau na tuthererie mwiroreri witu aranjira atiriri na riu ri andu acio athuri acio anyu maruithagia ihiri muhuthagira tuhiu turiku ndiramura igua mundu araruithio turaruithia ihe athuri na mararuithia ihe ti athuri moyaga tuhiu magatinangia ati no maretigira riu uhoro ria wari wa tene kahiu kamwe niko kararuithia ihe ciothe ndiramwira ithui ni madagitari qualified doctors mundu thomeire na mugikuyu kiria gituma tuge athuri ni mararuithia ihe tondu na twathie thibitari tuhoyaga tuheo madagitari agikuyu na makiria madagitari athuri a kiama riu na Naivasha ona kuria kuraruithanire turamenya tamerera gukaruithio ndagitari ngige ni muthuri wa kiama ona ni mutongoria wa mwaki umwe koguo ni ndagitari wa thirikari ti ithuĩ tuthiaga tukoya tuhiũ koguo cio acio maroragio guo mamenya ti ithuĩ tuoyaga tuhiũ ati tongerera kumera atiriri ithuĩ kuruithia ihĩrĩ wa mbere turuithagia ihĩ to nĩ wĩra wa muthuri njenga twambe tunyite nĩ wĩra wao wa muthuri kumenya rĩrĩa kĩhĩ gĩkarua nĩ wĩra wa muthuri kumenya gĩkaruĩra kũ nĩ wĩra wa muthuri kumenya gĩkaruithio nũ nĩ wĩra wa muthuri
kumenya kana kihi giki ni gikite maundu maria magirire ni gwikwo ni ugitumite kwa mamawe ikamenya na ihwa ni wira wa muthuri koguo mutumia twamaruithia tukamatara hau no kindu kira kinene muno mataro mutumia gutwara mwana akarue weterere hau nja nweigirira wa mbere wekira mwana thahu tondu ariri weri ona ndui kuruagwo ha na atia we iguaga ni arua ugeciria ruo ruria araigua ni tara ukigio mwana ucio koguo ri atumia ni mari ario a nyina metagwa brothers no korwo nduri ni uri njuge na githungu nigetha maiguetwo ni anini ni uri kazi no korwo nduri ri hau hatingiaga muthuri ungimwira atiri mwana wakwa ni ararua ta ndara uria ngwika hatingiaga kuri marauga mama we ni arirwo ni muriu ndangihoywo irua okorwo niwe mundu rumena ni mama weri ni aheane one muriu neheane mutaro-ini hau aritwo guo giatiriri aria mutaro wa guthere anywe njohire ni athi akorwo hau ahoywo irua na aheane riu njenga haha thimu-ini no yakwa ri ndina mathina maingi muno tondu ira ndirahurio ni mutumia uretwo Jane wa Githinji Jane Njoki wa Githinji wa handu etwo Muthengera aranjira guku gwitu ri iheitirwaga ona mweri ni marikitie form 4 tondu twaremirwo ni kumaruithia tuikaraga tunyumba kundu gwitagwo Kanga ni kaproti kaigana Kanga riu makauga na amwe ni mahikanitie matari aru riu tugwika atia riu na ni agikuyu akanjira ni macemanitie na magacokaniriria ciana anjirire hau hao ni 18 marenda mateithio uria mangiru ni ndiramwira thondeka list iyo twarie na athuri tondu hamwe ni hakuina gwitu marumanete ni ndiroe twarie na athuri akiama tuone no tubange tondu tugicaria irio cia kuria irio cia kuria no tuone gwa kuruira kwiho twane turakiruithia ihe mweri uyu ungi wa Gatumu na no mabangirwo na marue no horo cio ni uramemereketio nenda imwe cia mohoro na tari gukaya kuga mateithio tene hindi ya gikuo geikaraga uria geikaraga gwakinya kuruo gutiri mwana watigagirirwo negu mothe othe na gikorwo hihi ndari na ithe ndari na nyina kana ndaramenyeka uria kurikorwo gwakinya kuruo ni rika riake ni kurua na guku Nairobi chairman wa Nairobi etagwo Mugwe wa Wanjuhi makinya kuruithia ciana ni macoka magathie magacaria andu a wendi mwega ta Njenga tawe tuikiririe magathie makoya ihe iria cire street cia Gikuyu makaruithio nacio koguo na ithui Laikipia kana kuria kungi na niguo ngwira athuri othe kuria murekera mwena iteri kana handu muraruithiria ciana kiganda kiria mwena kio ihe iria cigociarika riu mutikamatigirire kabatora ni hindi kurakiheanwo irio kwina ng'aragu ri tucerie nginya irio cia kumahe no maingire handu marue tondu kwaga kurua Njenga ni ugwati munene muno kugia na mwana utari mutari tondu kwa muhiano Njenga tari kondo aruite kwa muhiano na riu haha ni woheanaga mohoro tiga undu ngigekika umenyeke ri mataro maria igua ni marona kigoci nani toga kweana haha no maria ma muthingi-ini uria kwaritio ni kigoci ni morire koguo hena bata muno athuria hau na tuwe governor wa Laikipia Joshua Irungu kwina department ya culture na governor ari angi maraigua ruthiomi ruru ona uthuria twina ngethi cia deputy president ona kene araigua mwaka uyu ori kwina mathina macio bururi urateithia wa rori cia gutwara irio ikagoithirio federa ni tunyitana ithuothe atumia acio marakaya mateithiririo tumenye nia mateithiririo na ciana icio ciao irue ihe icio ciao irue na makorwo ni tukumatara hamwe na aria angi tubangite na aria marere no tumagaya ni tugithia tucaragia macukuru maya no tuige kirathi giki ni kiara turarutire kuria barabara-ini giki ni kiara marerehire giki ni kiara atumia marakaya na atumia mwitikira na inyuĩ kwariria athuri aria me hau hakuhi
na inyuĩ athuri mwaririo mutige gutiganiria atumia ndeto cia irua tondu ndambiriria kuga na kiugo irua ni ria muthuri koguo Wairimu wa Mwangi ndona nyandikira message akanjira ndiraria horo ucio no mwina Mwangi mumenye horo ucio ti muhuthu na ona ngenda ndaria nigetha tuiguike turi aingi no ni undu tukunyitana hinya kigoci na tutari athuri tutigatigagirire tuhihi hau ati tondu gatiri no hoti ni horo twaririe tukiuga atiriri ende wengi ende twari na muthamaki hawa tukiuga hari andu makurugirirwo ringi kana manarugirirwo ni irua gitumi kimwe ni kwaga uhoti kana ona okwaga ende ya kuraruo ende ya mambura no mweri wa Gatumu no wa mambura magakorwo mekuria street ine ekuria matangine makarugirirwo magacoka magathi makariform magatwika athuri magathi makahikania no ahikania rio kiheta cio ndagitari aruga kuura ikipia andu acio ni aria wonaga makenyie magithi makanyitwo makaigirwo mogoteni-ini magathi marutetwo nguo makihoyagirwo mbeca ciringi marutetwo munogonogo uguo riu niguo tweherie unduire kiria rurire-ini ruto ni undu wa thonire toria maroruria andu aria engi ni gututhekerera ende rurire rwathie ona tari githiro ni tugithekerwo tukiheo irio kona gukirwo ati centro no kukora heano irio no ndorere iri gate itina tariu tu tinia kundu gwitwo Githumo mena githikira marathea riu mena mutu wa ciringi 90 ona ngiri tigari ucio wa 90 ungithi Bungoma Gitari Eldoreti area yothe mena mbembe ndegejeriga cia haitwo migundo guo migunda minene icio to gugithia guthandura mbembe na guthia riu ng'aragu ino ndena mahutia irahutirie centro kuria kwina mashani na kahua na ke koguo andu ni makwenda centro mahinguke riu maitho tondu twahandire nyumba tukiriganwo ni mbembe tuthiaga haria mugunda uria biu uria munoru wega tukauga buroti thiage buroti maguta tukihanda nyumba ng'aragu no enyite bururi angiko tukona nyumba theri twage kundu tungirima na nikionaga kundu kuingi andu aria mathire makioya tariu tecirie Nyandarua kina Ngofu ati ni kuheo irio na kuria Ndaragwa na kuria kungi na ni kundu kwari gwa kuremwo kundu kwega no uthia ugakorwo gwaturitwo buroti wothe riu migunda yothe mundu aturite buroti ni tukwenda turore matauni ni gwaturwo buroti kuria turimaga kurorwo ni undu wa food security riu niguo ndauga ni tugathekererwo ciana citu ciaga kurua tondu ihinda riria tugakorwo turi akuru kanao ni hindi marakinya miaka iyo ni makaigirwo migoteni na magathekererwo ni ndurire iria ingi ciothe riu andu haria mari tutingiuga bururi wothe no tuoye uria utarie tuge ni tukuruithia ihe ciothe gutemenga tari gutemenga no aria mera Ikipia methe uteithio toguo ndagitari arauga kuu kwe governor Irungu Joshua Irungu na ndemowe ni muthuru wa kiama manyitanire na ofisi yake akacha na aria angi akone ne kundu ta Nyandarua kwena governor badilisha manyitanire na athuri aria angi mekou akorwo ni kundu ta Murang'a ona kuria kwina governor mutumia ona gwitu na Ikuru na governor Susan wa Kihika manyitanire na ofisi yake ya culture niguo tuhote kwenina thoni tugikona ona governor witu Susan wa Kihika angikona muthuri oigereirwo mugote ndangikena ati arugireirwo hindi yake ndaruire tanyitira uga nini tutirera governor ateithie ciana irue nigetha atunine thoni ni ndenda guthondeka ndenda kuga uguo tondu thini wa katiba ya Kenya unduire kana culture ni 100% devolved wira ucio hetwo county na county turona no ringi mathondekaga kuina nyimbo tundu ta tu akorwo ni county ya Mugikuyu thakara mediria Kigoci augire ni matigatuteithie kugurana no gwakinya irua tondu o uguo mateithagia mwana agathome ona irua ni ekere department ni riko Kigoci gotinitie nigetha njuge atiriri haha ni kumera turamera atiriri kigena gake gya culture ri kimwe ni gitumike na wira wa guteithia ihe ici na mamenye ni andu aitu
taru ona andu amaratuhurira ona aria menja wa kuria yani aria menja wa kuraya na gwitu tondu tugaga twi kaunti iria cie gatagati aria menja kuraya na gwitu andu a Mombatha no maratuthikiriria Kakamega ena Wambui wa Kakamega no aratuthikiriria ena Florence wa Home we Eldoret kwa hiyo njira horo wa athuri ni mamateithĩtie muno no ni makwenda marore aria aregenyuku twina muthuri wetagwo Ng'ang'a wa AP na muthuri wa AP aria Rongonoti ithika muno ni aria twirorera muthuri wetagwo Maigua ni chairman kuria Naikuru kuria Resma Motors na kana aratwirorera thank you twina muthuri mugongoni wetagwo Maisha kana Njogu kuria Keni na kerauga no aratwirorera no kiria kina bata ni riri o uguo ndauga andu aria me hau ri ni metha ciana iria tangi itari no hoti twata gwicirio na ciana iria cie mitaro-ini kana si street boys kana kinio matari no hoti no kuri ona ciana muriganitie nyumba eno neno no matire no hoti ni mateithiririo na manengerwo athuri aria meko tariu andu ni maraoria kunari muratwara athuri ihe ko cikarue kunari no ndi nama uria kiama githeremete gutire mundu toy muthuri itura riake ndirauga mundurume arume twena ingi ndirauga horo wa athuri ti ndwari horo wa andu mena nderu ndirauga horo wa nderu no ni moe haria athuri nyonaga haria mathiaga hana ni oyo muthuri umwe amwire ni ndirenda ni twerirwo ni Kigoci na Mugo na Mike tutware ciana kuri athuri ta tuteithie area no ri ciratwarwo ku ona Naivasha twina materi maingi kundu guothe no na matakuhurira ri mena athuri ku matura-ini mangiremwo ri niguo riu magukinya kuhurira tondu ringi ni gukinya handu ukahurira andu ta 200 ukarigwo uguteithia u no kwira u no irua ri irua ni mwihitwa na ni covenant itu na Ngai kirikaniro ni kirikaniro gitu na Ngai kurua koguo ciana ni irue koguo ni kirikaniro gitu na Ngai rekio Jesu nake aruire o ta mutu wa Muyahudi koguo andu matige kuga ati anga ni amuhiraga wa Jesu ni amuhiraga wa Ngarira Mbui na Anjiru na thaga na ari angi no maruithie ciana ciao o ta unduire wa Mugikuyu ti unduire wa Muyahudi riu ni twaingira uhoro wa Ugikuyu ni tradition na hau hanini ri tondu ni je twero ndona Mike akirora machine ino yake ni ngwandikirwo message haha ngerwo inake uria utari na gwa kuhoya irua tondu ona niho ngukaga ni ugakorwo na wanyona niho ngukaga taru haha aroria atiriri no ho step brother ya mami irua riu ri niho reke tumutaririe kuhoya irua kwa mama we kugaga na githumba no kihe mwana wa sister yake irua riu ri nona rurira ruru rurira kiria kina bata muno ni rurira tondu Gikuyu mundu uria waheaga mwana kirathimo kia mbere ni uria warurira rwake wa thakame yake na Gikuyu gitiari na nyamu ino twitaga DNA koguo mundu uria tungimenya biu ni ena thakame yao ni nyina tondu nyina niwe waciara mwana uyu nake maciaranirwo na muru wa nyina makiuma nyungu imwe ya Showeri koguo mama we wa mwana akihoya irua ni atambia kirathimo gia thakame yao kwi mwana na acoka ndangiririria mwana wa mwari wa nyina uru koguo akamuhe mataro ma kiugo giki na agacoka kamuonia andu wao nigetha rugano ruu kuheanaga haha rwa mundu kuhikania kwao ri ndakanahikie uihwa-ini ndakanahikanie uihwa-ini akonio andu wao okorwo gutire na mama we tuge mutumia waciaritwo kwa gutire kahi ringiari wa mumwe ni kuri mundu witagwo kuria uihwa-ini riu cousin ni kuri kana uguo uga atiriri ithe step brother ni kuri mama wa biu wa mukonyo umwe rurira rumwe ni kuri muthuri wa sister yake metagwo mama ake aho-ini muthuri wa sister yake aingira mama wake aho-ini tondu aingira mama wa mwena nitakugwatia sister yokira mwari wa nyina-ini koguo no step brother ri no aheane kungiaga mama uria mukuru na ni wega andu mamenye mama uria mukuru aheana irua kiria gikuru kia kwaruo aya ange matige kwara raini mathiete na ni ati nguthie kwi mama uriku ni mwaheo to ni hari gitumi kingi tiga kuheana irua te kwa mwari wa maitu andu ni magimarire na kuu Njenga no gwakiririkanagia haya ati ni arathi ni mararuithia Njenga wao takaga kumatire gucoka ukero no kimera no tumetereire
no rathimo na nitwakena na nitwakena muno kimere no tukimetereire no waririkanio indo irio kwiragwo na turaririkania andu wega ati ko mama hoyagwo irua tondu ni mama tondu uyu ungi nake ni ma itu na mama ahoyagwo irua tondu ni mama maraire ndemwe na nyukwa kogwe haria nyukwa araire nda noho mama araire nda no akorwo ithe ni tofauti tutio no maraire ndemwe ke na ni kiahoyagwo he mundu anjuririe kiaho ni ki yani ucio muga wa kiaho ni uriku no wega hĩndĩ ĩrĩa twoka tukamamenyithia kiaho ni kuga atĩa ta rĩu uyu ni mũrũ wa nyukwa ni mũrũ wa nyina na maituguo reke njuge na njĩra ĩngĩ uyu ni brother biũ aria njigua mũthuri akuga tumbo moja uyu na mamu wanyu maraire ndemwe mamaguo uyu niwe methaka memwe biũ na mamu wanyu mutumia wake ungimwita atia ucio ti tata ni tata ucio no wake tata tucoke handu hangi wamwita tata no matiaraire ndemwe nau uyu nake ni tata wanyu maraire ndemwe na mamu wanyu tata uyu wanyu ni ahikanitie ni ahikite mama uyu ngimwita atia muthuri we ni mama wake ahoine okay uyu uri ni tataguo sister tumbo moja na mamu wanyu muthuri wake agacoka akahika muthuri ucio muhikitie ri ungimwita atia ucio niwe mama wake ahoine na nio ya kirathimo ni mama ni ena kirathimo ta giki kioyu na gutire mwana ungiuga ndari kundu angithi kuhoya irua tondu ona thiini wa unduire witu mwana ni wa muhiriga ona kungiaga ati ona ugurani ni uyu tureka mundu athii akauga riu nie gutwarira indo icio no my brother ni akuire othe ndire na brother ndire na sister ndire na mami ndire na baba na ki uyu muhiriga andu macoke kwi muhiriga na niho andu morite tondu ha muhiriga-ini niho mora muno mugathie na haria mukahikania mugekora ni muthiurukirie uguo waikia kazini yaku uyu ungi nake aikia muru twacio marahikanagia brother na sister brother na sister ni tondu andu ni moriire uhoro wa muhiriga matirathingata maundu ma muhiriga matirarora cia taru ri gungikorwo kwanyu mwaciaritwo mwikenda muihuru ri muciare ciana ri kenda acio muihuru no maraciara ciana 3 4 5 6 ri nacio cikinye guciarana ni makamenyana tondu he ukorwo riu andu ni mathi uguo riu ni maingiha magetheremire uguo matherema riu mari nyitanira kundu biu na mendane na mahikanie na amwe moka nginya mahume kanua na ni andu amwe karigwo ukwambiriria ku maririkane hau kigo cia uga atiriri mama uyu ni witu kugo kiugo witu tukirumie muno mundu witu kana hindi ya irua mama uyu ni witu kugo gwenda kuria tondu ndona mundu wetagwo Ngugi wa Kinangofu aria mabanga irua haria Nyandarua kuria Rugongo anjira ati athuri othe akume TV-ini asante na mwiri twathomaga nake wetagwo Rose Mugereki ndona mutumia wako wetagwo Cicilia akihurira thimu ningucokia thimu twakiuma riu ri nitwakena tugitiri na debate ino ri ya irua acio a Marumanet a Laikipia na kuria kungi nitukugeria muno tuone ciana itigutigirirwo iria ciagirwo ni kurua mwaka uyu na athuri ake amade mwihoe oria twirutagira mwirutire indo nigetha tuteithie ciana iria irarua ona icio itari citu ona no gukorwo hatirwo no mwe witu wena gake kararua koguo twitikire guteithia acio angi tuona mangitigirirwo no wega muno Njenga asante na ni ngatho nyingi muno na ona ku mumere no tuguthie na mbere in fact ne gukorwo ngeria na mundu gwitwo munene tuone horo wa tondu mundu witwo deputy president is very very keen na ni arathia kiuragia mukwenda twike atia mukwenda tuthieko munene tuthondekere tuke tuikare thi na mutongoria twarie na tumenye tondu turaingira iruwa-ini riria one
bururi uyu wa Gikuyu ndari horo wa bururi wa Gikuyu wina ng'aragu nima na no irua na ng'aragu indo twarana no riu tutiri no iki isigo twarana na tutikuruga irika mere kwa heri ndona Njoroge ningira roreri aitu wa Inoro TV guku nikuo munoragirwo wa mbere njokie ngatho ni undu wa Inoro TV na Inoro FM na ceceni ciothe cia Royal Media tondu kuma riria ciambiriirie na chairman SK Macharia na Mrs Macharia na wira uria marutite ni undu wa kuhe andu kirira tondu ta riu tukite guku nio maraheana kirira tondu nio maheanite mugambo matitoimite mugambo nio matuhete microphone twire andu haha mwagera ni mukura ithu no gukwirira turakwirira na tumacokerie ngatho na tumere na inyu mumenye guku ni kuo mucii wenda kirira kiria kiagiriru tutikwenda irira iria ciratute kana iria ciagararitwo ni mahinda ithu kuheaga kirira kiria gikwagirire we na tugakwira no niyo njira umigere waga kugera waria thina ndukauga tondu twiritwo atiriri ungikona ugwati wage kuhua coro andu acio mari thina thakame yo ni gagucokerera riu thakame yo itu thakame yanyu ndigatucokera tondu twamwira uria mwagirwo ni gwika ni ngatho o nginya riria ringi tukonanio ni mwene nyaga reke tugacamania o haha o Friday twako turi o haha asante sana ngatho nyingi muno na kimera kwa heri rucini ruru ni njui ciuria ni nyingi no ni tugathie na mbere Friday iguka no wega muno na ni twacokia ngatho na aria maraturia ciuria rimwe twaremwo ni kuoya thimu mugatige tuiguira tha no tukirutaga mawira mangi koguo ni ndakena tondu ni tuhota gucokia ciuria imwe kirira gia Gikuyu gitingithira ni kirikiru no ni tukwenda maria tungihota kuhingia tuhingie na tuhingie na wendi na tukorwo twendanite twi kindu kimwe ni wega uguo uga ati ni ukwariria munene kuria kwa deputy president tondu maundu maria riu acio me haria maremetwo ni kurua niyo riu bottom iria twaugaga niyo riu irendwo iteithio muno koguo tukinyitanira ithuothe na turikie wira wa ruriri na athuri othe mehariirie kurutwarithia ciana na irua ndamwiririe ihinda riega na tuthie na mbere na mibango thai he muthuri ngoretwo ngiciria uhoro wake muno na ni ndamuhurira mundu wa njuhi wa mwaki wa gathondeki na Nairobi timwirigite ekuona tukwaritie nake geithika muno muthuri geithika for the last 1 week ngoretwo ngimwiciria ekuo geithika muno haria hothe uri ithu tugukinyiria hau ni ngatho nyingi muno mutindie thayo mungirori magukumia nake Jehova Ngai amurathime kumanagia na haha mutware mwekwe nginya mwena uria ungi nake Njoroge wa Githinji standby gututwara kuria matura-ini muthuri thai thai ndakena muno ndathikiriria nginya athuri acio mukoragia na ni ndukire mugaciko uma na mucera na mungari na mumbui ucio kata kiri bururi ukire na kira kindu kaje ndio mwagweta horo wa andu kurira horo wa mihiriga yao ri hau ngwicia niho twanjiriirie thina hindira waiguria andu ni morira muhiriga no menya riwe na njiguaga Ngai gukiregana na muhiriga ndigwicia tigo gukiragwo ndigwicia no ihonoke ona hanini asanti ndenda ugie na weekend njega na athuri acio mwena ona magia na kahinda kega undu umwe ni reke nyambe ndware andu mashinani tutware kuria matura-ini